Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, Akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega, Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthekĩreo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo, matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane, arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, Arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria muthenya mwega na mahinda mega mena kĩrathimo na mena ũtugi wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Mr. Wanjohi na tũkanyitwo ũgeni nĩ arĩa othe matongoragia mĩtambo ĩno ya Jambo Radio Network kũrĩa bũrũri wa USA, na tũnyitĩtwo ũgeni nĩgetha twarie o mũgambo wa Ngai na twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na egũtũhotithia. Ngoiga ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na niĩ ngatua matua mega ma gũikara thĩinĩ wa Jesu Kristo na ngatĩĩa thakame ĩrĩa ĩthambĩtie na ĩgatheria. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, arĩa othe tũranyitanĩra nao, Ngai witũ amũrathime mũno mũno twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mahinda marĩa twĩrĩganĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũtwara haraihu. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha na we Ngai mũhoreri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩngĩ na rĩngĩ meciria nĩ mahagaigaga, ngoro nĩ itũkũyanaga, mĩĩrĩ nĩ ĩgĩaga na ũrugarĩ ũrĩa warĩtio nĩ macakaya ithano, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Rĩrĩa gwĩ kũritũ, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ, ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrathamaka, gũtirĩ mũndũ ũhoyaga rũtha nĩgetha ũthamake. Rĩrĩa ũrarĩria andũ aku me toro makomete makerigwo, waragia na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ũgatũhotithia kwarĩria kĩrĩndĩ gĩaku na gũgĩkinyĩria ndũmĩrĩri yaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gatarũ gaka twĩtĩkĩrĩtio kũingĩra tũrutane ũhoro ũrĩa mwega ka mĩtambo ya Jambo Radio Network. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe manyitagĩrĩra rĩndiũ ĩno, ona arĩa othe marutaga wĩra kuo, ona arĩa othe maratũthikĩrĩria marĩ mabũrũri matiganĩte, marĩ state itiganĩte, ona marĩ thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngwenda kwaria kiugo gĩaku gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie. We Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Kenjaria mũgambo waku ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha onawe ũkandĩithia ndakinya gwaku matu-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩriganagĩrwo no ĩrĩkoma na no ĩrĩkua. Tũgeciria ta tũgũtũra. Tũtiĩtũra thĩ ĩno no tũrĩmiuma, no kiugo gĩaku gĩtirĩ hĩndĩ kĩngĩthira kana kĩngĩthenga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marathikĩrĩria, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũranyitanĩra nao. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩaria na tũgĩthoma kiugo gĩake, Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio, na arathime arĩa othe makoragwo magĩtungata kuo, na arĩa othe makoragwo magĩtwaa shine. Ngai akũrathime Mr. Wanjohi, Ngai arathime Mr. Gĩtaũ na arĩa angĩ othe marĩ kuo, na arĩa maratũthikĩrĩria kana marathikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ twĩrĩganĩte last Wednesday na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ũrĩa Roho wa Ngai atũteithirie nĩ atũteithirie. Na nĩ ngwendaga ona ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa atũmwo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jakubu, na gĩthũngũ nĩrĩo James chapter 2, na rĩu tũkinyĩte harĩa verse 18, nĩgetha tũrĩkie verse 2 tũingĩre chapter 3, na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonire arĩ wega tũkorwo na program ya rũgendo rwa atũmwo, nĩgetha tũthome ũrĩa arutwo a Jesu Kristo kana ũrĩa atũmwo acio matariĩ na ũrĩa mahanaga, na ũrĩa marutaga wĩra wa gũteithia mwathi wao Jesu Kristo, na ũrĩa marutaga wĩra wa gũtungata na gũteithia kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ akoretwo e Ngai. Ngĩona nĩ wega tuoe ibuku rĩa Jakubu, tondũ Jakubu ũkĩmwĩta Jakubu andũ aingĩ mationaga tarĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo. Arĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo na arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa metagwo official members, arĩ gatagatĩ-inĩ ga atũmwo atatũ arĩa Jesu Kristo ahũthagĩra mũno. Angĩ nĩ tũmũĩ na gĩthũngũ mũno James na John na Peter, na nĩ amendete mũno nĩ tondũ marĩ agima mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mũndũ nĩ endaga gũcera na andũ agima, andũ matangĩmũconora. Nake Jakubu arĩ ũ gatagatĩ-inĩ ga atũmwo. Jakubu agĩkorwo nĩ ũmwe wa arĩa warĩ mũũgĩ mũno, wahotaga gũtirĩrĩra nĩmĩ cia atũmwo, wahotaga gũtirĩrĩra meciria ma atũmwo, wahotaga kũũmĩrĩria na kũmera na kũmatara ũrĩa megwĩka rĩrĩa me thĩinĩ wa huduma. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ tũgĩthiĩte o wega na nĩ tũthomete maũndũ matiganĩte chapter 1 na chapter 2, na rĩu chapter 2 twĩ verse 18 nĩgetha tũrĩkie chapter 2, na ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Niĩ ndĩrakũhunjĩria njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩguo Ngai anjĩtĩire. Wa mbere nyambe njuge twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ bũrũri andũ mandĩkagwo wĩra na makabutwo, na ĩyo nĩ kawaida. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũririkanie maũndũ merĩ matatũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga na matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ, nĩ ndamwĩrire ũthamaki ũrĩa wagĩa kuo ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na ngĩra arĩa maingĩra itĩ-inĩ na maingĩra wabici-inĩ matikae kuorota mũthamaki mũkũrũ ũrĩa ũrarĩ kuo, tondũ ũthamaki ndũthengagio nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ nĩ maritaya, no gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩkoragwo kĩrĩ o kĩega na gĩkoragwo kĩrĩ o na hinya, na nĩkĩo metagwo mũthamaki mũthuri mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Na ngĩmwĩra ũhoro wa kwĩrĩhĩria andũ matigane naguo, tondũ nĩ ũrĩ maciaro marĩa ũciaraga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩ tondũ ũrutani ũrĩa ũrarutwo nĩ ũrĩa ũiguĩte na nĩ ũrĩa wonete na nĩ ũrĩa wĩkĩtwo. Ũguo Ngai witũ arotũteithia mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotwarana hamwe na bũrũri ũyũ, na ũgitĩre na ũmenyerere, nĩ tondũ nĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nĩ ihinda rĩa andũ mahoe mũno, mũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũtarĩ na mũthutũkanio wa ndũrĩrĩ, tũhoere bũrũri na tũũririkane mũno, na nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndakwĩrire kĩraũni kĩa gwathĩ rĩkoragwo rĩrĩ ibati, no ngĩkwĩra kĩagĩa mũtwe nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na gĩtiragwo na gĩtinyararagwo na gĩtikararagio, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thimo 21, ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai na amĩroragia ona kũrĩa ekwenda. Na nĩ wega kũrũmagĩrĩra maandĩko. Ũguo nĩ wega mũno gĩthamaki kĩraũni kĩoni gĩkoragwo kĩrĩ kĩraũni, no kĩoima mũtwe gĩkoragwo kĩrĩ ibati, gĩtikoragwo na power. Ũguo nĩ wega ũmenyerere mũno, na nĩ wega Ngai witũ atũteithie na atũtungate maũndũ-inĩ mothe. Ngakiuga nĩ wega kwĩ Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wa maingĩ mamo nĩ maũndũ makĩonekete na maũndũ makĩrĩ kuo, na nĩ wega bũrũri wa Kenya ũgĩe na thayũ na ũgĩe na kũiganĩra nĩ tondũ nĩguo witũ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu igĩrĩ na ndĩ thĩinĩ wa raini ya 18. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ hihi mũndũ no kuuga atĩrĩ, wee-rĩ, wĩ na wĩtĩkio, na niĩ-rĩ, ndĩ na ciĩko njega. Bwana asifiwe sana. Wee-rĩ, wĩ na wĩtĩkio, na niĩ-rĩ, ndĩ na ciĩko njega. Raini ĩno rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wayo, tondũ Ngai witũ nĩ ekũndeithagia, ihinda no rĩgũgĩkinya na nĩ ngũkĩingĩra Jambo Radio, nĩ ngwĩciragia ũrĩa twĩganaga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo naguo tũrĩ anabii wĩra-inĩ wa Ngai ndĩrĩ ũmwe. Ti kaingĩ twaragia na tũtituĩke gwĩkĩkaga ũndũ na gũtituĩke nĩ twarĩtie through faith, through vision, Bwana asifiwe sana, through dreams na maũndũ ta macio. No rĩrĩ, atĩ we nĩ wĩtĩkio wĩ naguo, na niĩ-rĩ, ndĩ na ciĩko njega. Rĩu-rĩ, ta kĩnyonie wĩtĩkio waku, sorry, ndĩ na kahoma kanini, ta kĩnyonie wĩtĩkio waku hatarĩ ciĩko njega, na niĩ-rĩ, nĩ ngũkuonia wĩtĩkio wakwa niĩ ũrĩa njĩkaga ciĩko njega. Ciĩko njega, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ irabatarania. Mbeũ yothe ũhandaga ĩ njega no ũkũgetha. Mbeũ yothe ũhandaga ĩ njega no ũgũita ikũmbĩ. Na mbeũ nĩ mĩthemba ĩrĩ. Mbeũ yothe ũhandaga ĩ njũru no ũkũgetha. Na thikũ ici Ngai wa ihinda rĩrĩ ndaraikara. Aroka ahiũhĩte tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciĩko ciothe wĩkaga njega, ciĩko ciothe wĩkaga njega nĩ ũkũgetha na ndũikara ũtagethete. Ciĩko ciothe wĩkaga njũru no ũkũgetha na ndũikara ũtagethete. Wĩtĩkio wothe wĩnaguo thĩinĩ waku, tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ na mawĩtĩkio matiganĩte. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ na mawĩtĩkio ma mũtũrĩre wao, atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, no ekũndathima na no ekũndirikana na ndathimĩre rũciaro rwakwa na ndathimĩre bamĩrĩ yakwa. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ nao marĩ na wĩtĩkio mũrũrũ, atĩ nĩ etĩkĩtie no nginya arĩgũithia ng'ania, no nginya arĩeheria ng'ania, no nginya arĩhanda mbeũ njũru nĩgetha aturithie mũratawe. Ũcio no wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkio ũyũ wothe ũtwaranaga na ciĩko njega na ciĩko njũru. Nĩwe ũkũmenya harĩa ũrũgamĩte. Mũndũ ũgwĩtwo James akĩarĩria atũmwo na akĩruta arutwo a Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ amenyaga nĩ megũthiĩ matũngane na maũndũ. Atĩ kũrĩa mũrĩthiĩ, handai mbeũ njega. Kũrĩa mũrĩthiĩ, tigai kũhanda mbeũ njũru. Tondũ gũtirĩ ciothe itarĩ na maciaro, na gũtirĩ yothe ũtarĩgetha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ ũmwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩyo tofauti. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai mwĩhokeku mũno, na nĩ wega ngũririkanie mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu na nĩ mũigua tha. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ atwaranaga na kiugo gĩake. Ta reke ngwĩre, tiga kwenda gũtũũra ũhandaga maithori, tondũ ũkũgetha o maithori. Tiga kwenda gũtũũra ũhandaga o ruo, tondũ ũkũgetha o ruo. Tiga kwenda gũtũũra ũhandaga o ũũru, Tondũ ũkũhanda o ũru. Etha ihinda ĩ, ũhande ũndũ ũrĩa mwega, nĩgetha wagĩrĩrwo nĩ ihinda na matukũ marĩa maroka. Andũ aingĩ a Ngai nĩ maneharĩrĩria kũhanda maũndũ moru, nĩgetha matigĩrĩre ona wĩra wa Ngai nĩ wathata. Kũrĩ mũndũ waneharĩrĩria kũhanda mbeũ njũru igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mbeũ ĩyo no ekũgetha. Kũrĩ mũndũ waneharĩrĩria kũhanda mbeũ njega thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Mbegũ ĩyo no ekũgetha. Ngai witũ arogũteithia mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Jakubu kana James akĩaria na atũmwo, akĩmenya andũ aya nĩ mekuona, nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ nĩ mekuona maũndũ manene, no akĩmathomithia ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro wa ciĩko njega. Mwathiĩ na kũu kũrĩa mwathiĩ makurusĩndi, handai mbeũ njega. Na mwarie na wĩtĩkio atĩ mwaingata ndaimono no iriuma andũ, mwaingata mĩrimũ no ĩriuma andũ, na mũtige mwahanda mbeũ njega. Mwathani arogocwo. Na mũtige mwahanda ũndũ mwega, tondũ ihinda rĩa kũgetha no rĩgũkinya. Na ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ririkana, ririkana, wakorwo wahandĩte ũru, ũkũgetha maithori. Wakorwo wahandĩte gĩkeno, ũkũgetha gĩkeno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, nĩ kwarĩ mũthuri akĩgĩa na atumia erĩ. Mũtumia ũrĩa mũkũrũ agĩkorwo nĩ mũhoi Ngai mũno. Na ndĩrakũhe true story. Agĩkorwo nĩ mwĩtĩkia mũno. Ona nĩ twathiaga kuo tondũ nĩ akĩhurũkire na arĩ mũtumia mũkũrũ agatũhoera mũno. Na agatwĩra tũhoe, na agatũthomera nginya verse cia Bible. Arĩ mwĩtĩkia mũno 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 mũno. Na tondũ na gũkũ Kiambu nĩ gũgĩtuĩkaga mĩgũnda nĩ mĩega, mũthuri akĩhikania agĩũka akĩingatwo gũkũ. Mũtumia ũyũ mũnyinyi nĩgetha agĩtigwo kũndũ kũrĩa prime. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa atwarirwo nĩ na gũkũ Mombasa Road. Ndĩrakũhe ũhoro wa Mombasa Road ĩrĩa o ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũthamaki Kibaki okire, gũgĩtuĩka bara nĩ igũthondekwo. Mũgũnda ũmwe wake bara yakinyire hake. Aingĩra mũgũnda-inĩ ũcio tondũ nĩ ndirikanaga arĩ mũtumia wa wĩtĩkio, akĩra Ngai gũkũ ndateo, gũtarĩ maĩ, gũtarĩ gĩa kũrĩa, nĩgetha mũtumia ũrĩa mũnyinyi one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kũrĩa ndĩrarĩmĩte ndũma, kũrĩa ndĩrarĩmĩte mbembe, niĩ gũkũ gũtarĩ kĩndũ ndahanda wĩtĩkio. Gũkũ ndatũmwo ngwĩre na ciana ciakwa nĩ ndakanja gĩkuũ. Ndĩrakũhe ũira wĩho. Gũkũ ndatũmwo nguĩre na airĩtu akwa nĩ ndakanja gĩkuũ. Ũyũ nĩguo tonga wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamwe a arĩa marateithia famĩlĩ ĩno ĩngĩ. Tondũ nao ti andũ a kwĩrĩhĩria. Handa wĩtĩkio harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũrĩũgetha. Handa mbeũ njega harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũrĩũgetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia. Wahota gũkorwo nĩ wathinĩkanio, wahota gũkorwo nĩ wabacanio, no harĩa ũrĩ handa mbeũ njega ya wĩtĩkio. Na wĩtĩkio rĩ, ndwĩgucagia ũgĩkamera, ndwĩgucagia. Wĩtĩkio ndwĩkururagia. Wĩtĩkio ndwĩgucagia na ndwĩkururagia. No ihinda rĩa wĩtĩkio kũmera, thĩ yothe nĩ ĩmenyaga, andũ othe nĩ mamenyaga ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ aikagio na gũkũ agathire, no ndathirire. Ũyũ aikagio na gũkũ nĩgetha aharagane, no ndaharaganire. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũcio athire agĩturia maru gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũcio, na warĩ o mũgũnda mũnene. Erirwo ona ũcio no ĩka inya ta ũyũ ũngĩ. Wenda gũthiĩ gũkuĩra na kũu thiĩ ũgakuĩre. Ndigũgũcokia kwanyu, no thiĩ na kũu. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ, wĩtĩkio ũrĩa ahandire nĩ maraũrĩra na ciana ciake. Akiuga nĩ thengiũ, no gũkũ ndahanda wĩtĩkio, ciugo iria ahũthĩrire. Arĩ o muoyo no nĩ mũtumia mũkũrũ. Gũkũ ndahanda wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mbeũ ĩrĩa ndahanda ya wĩtĩkio gũkũ, gũkũ ndabacanĩrio, nĩ ĩkũmera na nĩ ndĩmĩgetha hamwe na rũciaro rwakwa. Bwana asifiwe sana. James akĩra atũmwo ũhoro wa ciĩko njega, ũhoro wa kũhanda wĩtĩkio. Wĩtĩkio ndakwĩra nĩ ũmeraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Handa ciĩko njega na wonanie wĩtĩkio waku ũrĩa ũhana, tondũ naguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ tũgũthoma haha nĩ mũthatu, nĩ mũthahu na nĩ mũkuũ. Agĩthiĩ na mbere na gũtaara andũ aya Ngai akĩmera, Bwana asifiwe sana, werĩ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe, ũguo wĩkĩte no wega, ona ndaimono nacio nĩ ciĩtĩkĩtie ikainaina. Haha nĩho ũhoro ũrĩ, na nĩho ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Ndaimono ciĩtĩkagia ikainaina nĩ gwĩtĩkia. Nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ andũ mena mawĩtĩkio ma gwĩka maũndũ moru, tondũ ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Nĩ kũrĩ andũ mena mawĩtĩkio ma gũita thakame, tondũ ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Nĩ kũrĩ andũ mena mawĩtĩkio ma kũragana, tondũ ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Akĩrĩ cio inyuaga thakame. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũmũthĩ mũtwe wa Elija wa Safatu ndwĩrara ũnyitaine na mwĩrĩ. Ũcio nĩ King Ahab. Bwana asifiwe sana. Nake ũyũ ũngĩ nĩ ahanda wĩtĩkio, ndigũkua, nĩngũtũũra muoyo, thiĩ na mbere na kũrathĩra King Ahab na mũka Jezebeli, na ndĩmere thakame yao harĩa maitĩire ya Nabothu noho ĩgacũnĩrwo nĩ ngui. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ciĩtĩkĩtie ikainaina. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroimagara agũtware ogo-inĩ na etĩkĩtie akainaina atĩ no nginya oke athũkie ng'ombe ciaku, no nginya oke athũkie ngũkũ ciaku. Nĩ andũ aigana moragĩirwo ngũkũ ciao ciugũ-inĩ tũhoete nao kanitha-inĩ? Nĩ andũ aigana moragĩirwo ng'ombe ciao? Ũcio no mũndũ wĩtĩkĩtie akainaina atĩ ngũthiĩ ngĩre icuba njũke ndĩcitukanie na mbureni na ng'ombe icio iria ikue tondũ ndirenda kuona ũkĩrĩithia. Ũcio no wĩtĩkio. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa ndaimono. Ta ririkana Jesu witũ rĩrĩa atuĩkanagĩria Dekapoli gatagatĩ, nĩ atũnganire na mũndũ watũire etemengaga na mahiga, atũire mbĩrĩra-inĩ nĩ tondũ wa ndaimono gwĩtĩkia ikainaina. Cikĩmũria, mũrũ wa Ngai, wĩna ũhoro ũrĩkũ na ithuĩ? Kaĩ woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arogũteithia nĩgetha tũgĩe na gũkũrana ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ. Andũ a kũrĩa rungu rwa iria metĩkĩtie wĩtĩkio ũgũtũma mainaine, no nĩ ngũkwĩra, Bwana asifiwe sana, we wĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ tiga nganja. We wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ tiga nganja. We wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mwathani, haleluya, tiga nganja. Nĩ kũrĩ metĩkĩtie Jesu ti Ngai na metĩkĩtie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai, rekei tũtige nganja. Na wona waga nganja, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ũgũtungata Ngai. Atĩ ona ndaimono nacio nĩ ciĩtĩkĩtie igakĩinaina. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Tarora rũgendo rwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Akĩaranĩria na mwanake ũmwe wamwĩrire we no ahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Na akĩgũtha gĩthũri akiuga niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, mũndũ mũtongu mũno. Ũthamaki ũcio ũraria ũhoro waguo wa igũrũ rĩ, ũngiuma ta mbeca cigana? Akĩrwo thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni. Na nĩ atarĩirie wĩra ũrĩa arutaga na ũtonga wake. Nĩ ndĩhingaga kerĩ, nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ndutaga terere na ngaruta thu na ngeka maũndũ marĩa mangĩ, na ngateithia athĩni. Akĩrwo gĩthiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni. Ũcio nĩguo ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrigwo hi thaa iria njũkagĩra, ng'endo thiaga, Dubai thiaga, biacara hũraga, athĩni metoro, njoke thiĩ ndĩmatwarĩre mbeca, ũcio wĩra ndikũruta. Jesu akĩmera nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio warĩ wĩtĩkio wa mwanake ũcio. Warĩ wĩtĩkio wa mwanake ũcio. No wĩtĩkio wa ũthamaki wa Ngai ngwĩre ũmũthĩ ũthiaga vice versa. Na ndũcindanaga na wĩtĩkio wa dunia. Ndũcindanaga na wĩtĩkio wa ndaimono ici ciĩtĩkagia ikainaina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo etĩkĩtie no arĩrĩa, no arĩnyua, no arĩhumba. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo etĩkĩtie kwĩhumba gwakwa nĩ Ngai, kũrĩa gwakwa nĩ Ngai, gwaka nyũmba gwakwa nĩ Ngai. Ũcio nĩ wĩtĩkio wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo etĩkĩtie wĩra wake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo etĩkĩtie biacara ciake. Na nĩkĩo kĩratũma wone tũgĩtua biacara citũ Ngai, tũgĩtua mawĩra maitũ Ngai, tondũ twĩtĩkĩtie mawĩra gũkĩra Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra, Ngai witũ no aprovidaga tondũ nĩ Ngai. Wĩtĩkĩtie Ngai no arĩ provide. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndaikarĩte mĩaka ta ĩtandatũ ũguo itarĩ wĩra, ta ĩna na nuthu ũguo. Kũbutwo ndabutĩtwo kũrĩa ndarĩ na nokuo ndacokire. Bwana asifiwe sana. Ndingĩkwĩra na ndingĩhota kũ explain ona he my cousin ũmwe wanjũririe ũcabaibaga atĩa, ndũrĩ wĩra, nĩ watunyirwo benefit ciothe, wabutirwo rĩmwe. No training ya Ngai ya wĩtĩkio, Bwana asifiwe sana, nĩyo njega gũkĩra ya gũtrainwo nĩ mũndũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tũrũmĩrĩre ũhoro wa wĩtĩkio na ciĩko njega. Tũrũmĩrĩre ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa guo na ciĩko njega. Wĩtĩkio ũrĩa guo nĩ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai. Wĩtĩkio ũrĩa guo nĩ wa gwĩtĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Wĩtĩkio ũrĩa guo nĩ wa gwĩtĩkia nĩ aracoka rĩngĩ kũgĩra kanitha. Ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa guo. Nĩgetha wĩtĩkio ũyũ guo ũnyitane, twambĩrĩrie kũhanda ciĩko njega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndekire accident yarĩ nene mũno handũ hetagwo Rock City haha Kiambu Road. Na ngĩka accident yarĩ njũru mũno na ngari ya kambuni. Na nĩ ndatihangirio, ngari ĩkĩhũrangwo, ngari ĩyo ĩkĩhana ta yatuĩka write off. Ndateithirio nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩ Gĩthũngũri wĩtagwo Bishop Charles. Na ngari by then ndiacainĩirwo kĩndũ gĩtagwo work ticket. Na nĩ ngari ya kambuni na nĩ weka accident njũru mũno. Ndageragia kũhihia na thĩinĩ ũguo ngakorora thakame. Bwana asifiwe sana. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ngari ĩno ndĩcainĩtwo work ticket tondũ kwarĩ weekend na ũrĩa wanjainagĩra nĩ agĩthiĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ eka accident njũru. Ndathiĩ thibitarĩ Aga Khan ndahũthĩra kandi rĩ ya kambuni rĩ no ĩrĩmenyeka. Na situation-inĩ ĩrĩa ndarĩ by then kambuni-inĩ tondũ ndarĩ process-inĩ ya gũkorwo ngĩtiga wĩra nĩgetha nyingĩre full time ministry. Bwana asifiwe sana. Gũtua matua ma kũingĩra ũtungata-inĩ nĩ kwangereirie ruo na gũkĩni cost maũndũ maritũ mũno. Maũndũ ndirikanaga ũguo ngera Ngai nĩ thengio. Ngĩrora ngari, ngĩrora mwĩrĩ, ngĩrora situation-inĩ ĩrĩa ndĩ wabici, ngĩũria Ngai ko ũtarĩ ũndũ-inĩ ũyũ wakwa wa kwenda gũtiga wĩra ngatungate. Ruo rũrũ ndagerera nĩkĩ? Ndariboti ngari rĩ, ũmenye nĩ kwamenyekana ndĩrarĩ na ngari na ti njainĩre work ticket. Ndathiĩ thibitarĩ rĩ, ũmenye ndĩna kandi ya insurance no nginya no nĩ mandĩkaga nĩ ndaingĩria ũkora wa kandi. Ngĩra Ngai amba ũhonie mwĩrĩ ũyũ, amba ũhonie mwĩrĩ ũyũ, na nĩ ndetĩkia nĩ wahonia mwĩrĩ ũyũ. Ndaikarire thĩ hau opposite Rock City, hĩndĩ ĩyo nĩguo yarĩ igũrũ mũno, ngĩikara thĩ hau ũguo kona-inĩ kahiga-inĩ, andũ makĩona mũndũ ũyũ nĩ ta egũthũka mũtwe. Ngĩnyita mũtwe ngĩra Ngai honia mwĩrĩ ũyũ, honia gũkũ guothe kũratũma thakame yume na kanua na maniũrũ. Wahonia mwĩrĩ ũyũ rĩ, ngari ona ndathiĩ gũthitanga kana nĩ ndĩrekire accident kana nĩ atĩa ndikũmaka. Ũyũ mwĩrĩ nĩguo ũrathiĩ gũgũtungata. Ũyũ mwĩrĩ nĩguo ũrathiĩ kuga Jesu nĩ mwathani, ti ngari ĩno. Amba ũhonie na ũhonie instantly. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa faith Ndaiguire ta ndaitĩrĩrio maĩ mahehu. O na ndarorire kana nĩ kũroira. Nĩ ndirikanaga kwarĩ Dicemba-inĩ, kwarĩ Dicemba 14. Ndaiguire ta ndaitĩrĩrio maĩ mahehu. Ngĩrora, ngĩona hatirĩ, ngĩigua maĩ no ndĩraitĩrĩrio nginya mũgongo. Maĩ matũmire thigino ĩthire ĩrĩa ndarĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Ngĩkorora ngĩona ndirakorora thakame. Bwana asifiwe sana. Ngĩũkĩra ngĩigua rĩu ndĩna hinya. Nĩguo ndahũrĩire bishop ũmwe nyendete mũno. Ngĩmwĩra nĩndeka accident, akĩamba akĩnjũria atĩ wĩ mũhutie handũ. Na tondũ onake arutaga gũkũ gũkũ kwa Huduma Center, nĩoĩ ũhoro wa mawatho ma parastatals. Na ndeka accident njũru mũno, na ngari nĩ hũre mũno na nĩ ya kambuni. Akĩnjũria ũkwenda ngũteithie atĩa? Ngĩmwĩra tondũ Nĩ Friday, nĩ Saturday, thaa inya cia rũcinĩ, ngwenda ngari ĩno woe, ĩthiĩ ĩrare ĩgĩturwo na ĩtinde ĩgĩturwo, ĩcokio kambuni-inĩ, na ũrĩhe. Tondũ ona ndeka accident ũguo ndiarĩ na mbeca. Oimire Gĩthũngũri, agĩũka akĩoya ngari. Agĩthiĩ akĩmĩtwara ngaranji. Rĩu nake oka arenda kũgitĩra wĩra ndigakĩage gũkĩbutwo ngĩte benefit ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndiroraga mbeca iria ciahũthĩkire gũthondeka ngari, no nĩ ndoraga wĩtĩkio ũrĩa ndahandire. Na nginya ona ũmũthĩ ona ndirĩ ndathiĩ thibitarĩ. Wĩtĩkio ũrĩa ndahandire. Ngĩra Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wa ũtungata waku ũrĩa ndorete gũthiĩ gũtungata, ndũĩrĩra mbaara-inĩ ĩno, ndũĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Nathondekire ngari, athondekithirie ngari, Bwana asifiwe sana. Gũgĩkinya thaa ĩmwe ndarĩ wabici, ngari ĩhũre rangi na ĩgathondekwo wega mũno na gũkĩra ũrĩa yarĩ. Ndiaigire ũhoro wa accident. Ruo rwaku rũrakũrĩra na thĩinĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũrahũthĩrire ta 70,000. Njikarĩte ngari-inĩ ĩyo ngĩũria Ngai ũndũ ũyũ ũrahapenire nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ũronekire nĩkĩ? Thĩna ũyũ ũroimire kũ? Kũrĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie. Ruo rũu ũraigua Thĩna ũyũ wona ũkoragwo wĩ wa andũ akwa nĩgetha mamenye niĩ nĩ niĩ Ngai wao. Ona ũmũthĩ nĩ tũtũngana na bishop ũcio na tũkaria ũhoro ũcio na tũgatheka mũno nginya ona rĩmwe twĩ hamwe na ciana ciake, tondũ arũgamirie maũndũ make mothe athiĩ athondekithie ngari. Tondũ amwe niĩ ndiramenya kana ndĩ mũkuũ kana ndĩ muoyo, ndiramenya kana ndĩ mũgũthe kana ndirĩ mũgũthe, no he mũndũ woka tiga anjitĩrĩria maĩ mahehu ona ta ngũkua na athiĩ. Kĩnjũria atĩ mũndũ. Ĩĩ he mũndũ woka na nguo njerũ anjitĩrĩria maĩ mũtwe, ndaigua mwĩrĩ wothe waheha na nĩguo ndahota gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wanyu wĩ wa kũgocithia Ngai nĩ wĩtĩkio ũrĩa guo. Wĩtĩkio wanyu wĩ wa gũtĩithia Ngai nĩ wĩtĩkio ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio nĩ ũtũmaga mũndũ agerere ruo-inĩ nĩgetha agerio. James akĩmenya aya nĩ marĩgerera mwaki-inĩ na no nginya ndĩmathomithie ũhoro wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia. Na ndianinire ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ, ona nĩ kuongerera ndongereire mĩeri ĩtatũ, ngĩresign kuma gũthiĩ gũtungata. Wĩtĩkio. Na nĩgetha nyumĩre gũthiĩ gũtungata rĩ, kĩarĩ kĩrĩko na Ngai. Atĩ Ngai mũgũnda ũrĩa ũkahe wa mbere Nairobi, ngaũruta a first fruit, na nĩho ngagwakĩra kĩgongona. Ngai ahiũhire, reke ngwĩre. Na twagũra mũgũnda ũcio wa Njatha-inĩ, na mũtumia wakwa nĩ twendete kũingĩra magerio-inĩ. Twathiaga tũkaũra tũkoiga kana tũgae nuthu, twake nyũmba mwena ũyũ. Wĩtĩkio ũrĩa guo, Bwana asifiwe sana. No ũtukũ Ngai agakwĩra ũroigĩte ũhoro wa first fruit, ũroigĩte ũhoro wa gwaka kĩgongona. Ĩtĩkiai wĩtĩkio ũrĩa guo, na mwĩtĩkie kwĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake arĩa metĩkĩtie. Kwĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake arĩa metĩkĩtie. Kwĩ Ngai ũrũthagĩrĩria wĩtĩkio wa andũ ake. Ũguo mũtigathanganie, ariũ na ithe witũ. Mũtigathanganie. Mũtikae gũthangania. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩenda kuonia arutwo ona ndaimono no ciĩtĩkagia. No wĩtĩkio wanyu nĩ ũkorwo ũhandĩtwo ciĩko-inĩ njega, tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ na nĩ mũthatu. No wĩtĩkio wa ndaimono na cietĩkia ikainaina, ciĩriragĩria o gũita thakame, ciĩriragĩria o kũũraga, ciĩriragĩria o kũnũha. Ona mũici agĩkoragwo etĩkĩtie ti athiĩ kũiya no ekumĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai ũrĩa we. Ngai nĩwe mwene bũrũri ũyũ. Ngai nĩwe mwene andũ a bũrũri wa Kenya. Wĩgocithie wĩtĩkio-inĩ ũrĩa guo. No rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũhandĩte igongona cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ. Nĩ mwarahũrĩte ngomi ikarahũka biũ. Githĩ to mũgĩtĩkĩtie? Githĩ ruo ruoka ti hĩndĩ mũkwenda kũgarũrũkĩra wĩtĩkio ũrĩa guo. Ngai witũ ndanyũrũragio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ti mĩhianano mwambararĩtie? Githĩ ti waganu ũingĩhĩte? Githĩ ti kĩo Ngai angĩrakario nĩ inyuĩ na amũrekererie? Na mũtiendaga kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na tũmenye atĩrĩrĩ, ona ndaimono no ciĩtĩkagia. No ĩtĩkia wĩtĩkio ũrĩa guo wĩna ciĩko njega. Amen. Na akĩmatara na akĩmathing'ĩrĩria ũhoro ũcio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 20, njokere hanini. No rĩrĩ, we mũndũ ũyũ ũtarĩ kĩene, wetĩkĩra kũmenya atĩ wĩtĩkio hatarĩ na ciĩko njega, wetĩkĩra kũmenya wĩtĩkio atĩ hatarĩ na ciĩko, wetĩkĩra kũmenya atĩ wĩtĩkio hatarĩ na ciĩko njega nĩ mũthatu. No wĩtĩkie atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wĩtĩkio wa kũhinyanĩrĩria. Ngai ndarĩ wĩtĩkio-inĩ ũcio. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ Atĩ wĩtĩkio andũ arĩa Ngai metĩkĩtie nĩ wĩtĩkio tofauti. Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai arenda wĩtĩkie wĩtĩkio wĩna ciĩko njega. Tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega rĩ, nĩ mũthatu na nĩ mũkuũ. Kĩrĩa gĩtũmaga twage kũhingĩrio maũndũ nĩ Ngai, tondũ twĩtĩkagia wĩtĩkio twĩna ũhinga, twĩtĩkagia wĩtĩkio twĩna meciria mathũgũtu, twĩtĩkagia wĩtĩkio twaganĩte na tũgekĩta maũndũ ma kũgera ngero. Ũguo tũtikoragwo ciĩko-inĩ njega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa Ngai witũ arenda twĩtĩkie. Ĩka ciĩko njega ĩ, ũcoke wĩtĩkie kwĩ Ngai. Ĩka ciĩko cia ũthingu ĩ, ũcoke wĩtĩkie kwĩ Ngai. Tiga kũhatĩrĩria atumia a ndigwa ĩ, na ciana cia ndigwa ĩ, tiga kũhatĩrĩria ndungata ĩ, kana ngombo ĩ, ũcoke wĩtĩkie kwĩ Ngai. Tondũ nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai rĩ, githĩ to mũthuriguo ũraruma? Githĩ to mũtumia waku ũraruma? Githĩ to ciana ũraharagania? Wĩtĩkio ũcio nĩ wa Ngai. No ũngĩhanda ciĩko njega rĩ, wĩtĩkio wa Ngai rĩ, nĩ ũkũraga. Wĩtĩkio wa Ngai rĩ, nĩ ũtheremaga. Wĩtĩkio wa Ngai rĩ, ũũhandĩte ciĩko-inĩ njega rĩ, ndũkuaga, nĩ gũkũra ũkũraga. Ndũthataga, nĩ gũtherema ũtheremaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. This is about faith. Na ũmenye wĩtĩkio nĩ wa ũndũ ũtarĩ ho ũgetĩkia ta wĩho. Taingĩra thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11, tũtigũtinda tũgĩthoma. Ũigue ũhoro wa athuri acio a Ngai a tene nĩ magĩire na ngumo njega no ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũguo wĩtĩkio ũrehage ngumo njega. Wĩtĩkio wĩna ciĩko njega ũgocithagia Ngai. Wĩtĩkio wĩna ciĩko njega ũkenagia Ngai. No wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũthatu. Kwaya gũkorwo andũ aingĩ ona magaga kũhona nĩ tondũ wa ciĩko njũru wĩtĩkio-inĩ. Kwaya gũkorwo andũ aingĩ magaga kũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ciĩko njũru wĩtĩkio-inĩ. Kwaya gũkorwo nyũmba ĩyo yaku yakinyire rent ĩkĩaga kũrĩka na ũtũraga wĩraga andũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na ti mũndũ ũngĩ, yagaga kũrĩka nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njũru. Waya gũkorwo ndũhandaga ciĩko njega wĩtĩkio-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro-inĩ wa gũtherema rĩ, andũ nĩ metĩkagia mũno. Ũhoro-inĩ wa ũtonga rĩ, andũ nĩ metĩkagia mũno. Andũ ona ũngĩmera marathimwo nĩ Ngai mũno, nĩ managĩrĩra mũno ameni nĩ ĩkoragwo ĩ nene ona kanitha-inĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai. Amen. Mũrogĩa na ploti cianyu, mokagĩrĩria itĩ. Mũrogĩa na ngari cianyu, mokagĩrĩria itĩ. No ũkĩmera ũhoro wa ciĩko njega, ĩkoragwo arĩ mbara. Nĩgetha mũrathimĩrwo mĩgũnda ĩno-rĩ, nĩgetha mũrathimĩrwo ngari ici na nyũmba ici-rĩ, no nginya ũrute wĩra na moko maku, na wĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ciĩranĩro ciake atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, agatũhe nyũmba cia gũikara na tũgacitũũra, agatũhe mĩgũnda ya kũrĩma. Jeremia nake agĩtwĩra to mũgũnda tu, agatũhe nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩtĩkio waku nĩ ũrabatarania ũkorũo na ciĩko njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciĩko ciaku nĩ njega wĩtĩkio-inĩ. Nĩkĩo maũndũ maku marathata wakorwo ndũrĩ na ciĩko njega. Nĩkĩo maũndũ maku matarakinyanĩra tondũ ndũrĩ na ciĩko njega. Nĩ andũ aigana manathiĩ kanitha-inĩ kũhoerwo mahone matigĩte ngũĩ kwao mũciĩ? Ũgakiuga tondũ nĩ tũkĩhoire rĩ, ke tũgĩtĩkie no tũgũkĩhona. Ũkaiguaga ũkĩũrio, ĩ ng'ania na ahoerwo nĩ ahonire rĩ, we wagire kũhona nĩkĩ na ndwakĩrĩ mũrwaru? To no nginya mwĩrĩ ũcio ũthatio? No nginya ciĩko icio ũrenda njega ithate tondũ wa wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega? Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũthatu. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũgĩtĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ, tũgĩtĩkia kwĩ hinya mũnene, tũgĩtĩkia kũrĩ ũhoti mũnene. Wĩtĩkio waku nĩ ũkorwo na ciĩko njega, nĩgetha Ngai atwarane hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtherema, ĩtĩkia nĩ ũgũtherema wambĩte kũhanda ciĩko njega. No wakorwo wambĩte kũhanda maheni, nĩ ũgũthata. Andũ aingĩ nĩ mahenanagia nginya na ũhoro wa icunjĩ cia ikũmi. Andũ aingĩ nĩ mahenanagia nginya na mĩhothi. No koiga nĩ ndetĩkia tondũ nĩ ndaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ njũĩ nĩ ngũkũmĩrwo ciana angĩ. No rĩngĩ nĩ kũhenania ũrahenania, kĩu tikĩo gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ĩyo no ĩhe nĩ igongona rĩngĩ heo rĩtwa rĩngĩ. Andũ aingĩ manahenania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu handũ ha kwamũkĩra maciaro mega, ũgathatĩrwo nĩ mũtũrĩre. Handa ũira wa ma, handa wĩtĩkio ũrĩa guo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ aromũrathima. Menya wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko, hatarĩ na ciĩko njega nĩ mũthatu. Tareke tũigue ekũmahe example ya mũthuri ũrĩkũ. Nũ ũngĩ tũngĩkĩgweta ithe wa wĩtĩkio tiga Iburahĩmu? Githĩ Iburahĩmu ithe witũ ndatuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa ciĩko njega? Ugai ameni na tuge ĩĩ, tondũ wa ũrĩa arutĩire Ngai mũriũ Isaka kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩ igongona rĩaku rĩ, rĩagaga kwamũkĩrwo nĩkĩ? Wagaga gũkũmĩrwo ciana angĩ nĩkĩ? Ta rĩu ira na oi Ngai wa Isiraeli, ũmũthĩ nĩ hoire mũndũ wĩna thuya nyingĩ mũno. Thuya. Sijui thuya inaitwaje na Kiswahili, Jose. Ciĩtagwo atĩa thuya? Ta ndirikaniai andũ a Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, maũndũ mangĩ nĩ marabatarania nginya ona ũgĩ wa Ngai. Ĩĩ thuya, nĩ ũiguaga thuya? Maũndũ marĩa nyonaga wabici-inĩ rĩngĩ nĩ nyonaga ngera Ngai mwathani ũhithe. Ona nyambĩrĩirie gwĩthua na handarigwo atĩrĩ, kaĩ ũtarĩ ndutu iria ciatũrĩte ningĩ arenda gũcokia gũkũ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa thuya. Ndamũria atĩrĩ, ũndũ ũyũ wambĩrĩirie rĩ? Na nĩ thuya itarĩ na hadabu. Arabu nĩ iroboto iria nene. Ti tũrĩa tũceke. Hei, niĩ ndirĩ ndona ũguo. Na nĩ ngũririkana ningĩ last week nĩ ndahoeire mũtumia wanjĩraga gwake ngũngũni itirathira, atĩ iroka nginya table room. Ngũngũni, ti nyenje, ngũngũni. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna wĩtĩkio thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Ndĩna wĩtĩkio thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Ngũhoyaga Ngai andeithie na nginyie kĩgongona-inĩ, hoere thĩna ũyũ na ũhoere thĩna ũyũ ũthire. Ĩ nĩ ũĩ ariũ na arĩ ithe witũ, Caitani e wĩra-inĩ. Twaga gwĩtĩkia ũguo ũraigua gũgĩtuĩka ndaimono ciĩtĩkagia ikainaina, nĩ ciĩtĩkĩtie ikainaina, igagũtũmĩra roho wa thuya ũkũgie, ũkũnine, ũkũrage. Bwana asifiwe sana. Ahe rũgano rwakwa wanjĩra atĩ ona cũcũ wao akuire nĩ kũrĩo nĩ thuya, na nĩwe waikaraga na cũcũ wao, guka wao taguo. Anjĩra niĩ ndikwenda gũkua nĩ thuya, irakũrĩa ũkahana ũndũ bani. Ndiũĩ kana nĩ muonaga andũ arĩa mongagĩrĩrwo nĩ njũkĩ nginya moko. Anjĩra niĩ ndĩhithĩte mũno, ndigĩrĩre ndoka kĩgongona-inĩ. Ndamwĩra wĩtĩkio waku ti mũiganu, wĩtĩkio waku ti mũiganu wa kũruta thuya ici haha, wa kũruta thĩna ũyũ gwaku. Ongerera wĩtĩkio. Anjũririe atĩrĩrĩ, wongagĩrĩrwo atĩa? Ndamwĩra reke ngwĩtĩkĩrie tondũ nĩ wakinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ. Ke njĩtĩkie Ngai ũrĩa ndungataga nĩ egũgũtheria. Reke njĩtĩkie Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Njĩtĩkie Ngai ũcio nĩ egwĩka ũndũ na nĩ ekũnina thuya ici. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona nĩ ũgacigweta ũkaigua ta ũrethũo nawe. Kwĩna mathĩna. Na mathĩna mangĩ maroka tondũ nĩ tũhandĩte ciĩko njũru. Nĩ tũgereire magongona-inĩ ma ngai cia Baali. Nĩ tũgereire magongona-inĩ ma ngai cia mĩhianano. Nĩ tũgereire magongona-inĩ ma ngai itaiguaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thĩna woka tũngĩaga wĩtĩkio wĩna ciĩko njega, tũtingĩũtoria. Tũgũtoria thĩna ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ciĩko njega. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ mũgima na thuya. Nĩ ũhoro mũritũ. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu atuirwo ithe wa ũthingu nĩ tondũ wa ciĩko njega. Na nĩ tondũ wa ũthingu wake, igongona rĩrĩa arutire rĩa mũriũ Isaka rĩgĩtĩkĩrĩka. Mũndũ ũyũ arĩ mũtugi, mũndũ ũyũ arĩ mũheani, mũndũ ũyũ arĩ mũtana. Ngai ona athiĩ gwake ndetĩkĩrire oime moko matheri. Ta wĩcirie, mũtumia waku athurĩtwo kũrugĩra Ngai mũgate. Ũguo mũndũ ona ciĩko ciake ciarĩ njega. Ona mũtumia wake nĩ akobetie ũhoro wa mũthuriwe. Tondũ Sara tiga o hau tũheagwo rũgano rwake rũnyinyi rĩ, gũtiarĩtio mũno. No nĩ akobetie wĩtĩkio wa famĩlĩ yake na wa mũthuri. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Mũthuri ũgwĩtwo Iburahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa ciĩko njega. Tũgũtuo athingu nĩ tondũ wa ciĩko njega, na nĩgetha magongona maitũ mamũkĩrĩke. Nĩgetha icunjĩ cia ikũmi citũ ciĩtĩkĩrĩke-rĩ, no nginya ũtuĩke mũthingu kũna. No nginya ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wĩ mũtungatĩri tuĩka mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tiga kũiya. Acirika aku nao matikũrathimwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩgetha igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke ta rĩrĩ rĩa Iburahimu. Tiga nĩ ũthingu wa Iburahimu, ona haha tũrĩ tũtingĩrĩ. Tiga nĩ wega wa Iburahimu, ona hau ũrĩ ndũngĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩrĩ arutire rĩa mũriũ, Ngai witũ akĩrĩtĩkĩra tondũ wa ciĩko ciake njega. Mũndũ ũyũ wa Ngai kwaya gũkorwo magongona maku magaga gwĩtĩkĩrĩka na magaga gũkwarĩrĩria tondũ ũrutaga ũgacoka ũkaingĩra ciĩko-inĩ njũru. Githĩ ndũrona ciĩko njega nĩcio iramba kuoneka, igongona rĩgacoka rĩkarutĩka na rĩkamũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndũkuona atĩ wĩtĩkio nĩ warutire wĩra hamwe na ciĩko ciake, naguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio? Hĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩega-ĩ! Ndũkuona atĩ wĩtĩkio nĩ warutire wĩra hamwe nake? Bwana asifiwe sana. We ndũrona wĩtĩkio nĩ warutire wĩra hamwe na hamwe na ciĩko ciake? Wĩtĩkio nĩ warutire wĩra hamwe na ciĩko ciake. Ciĩko ciaku nĩcio iragiria magongona maku metĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Ciĩko ciakwa cia ũru nĩcio iratũma Igongona rĩakwa rĩage gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Jehova. Nĩ ngũhoya Ngai ũyũ nyambe njagĩrie mĩtugo, nyambe njagĩrie ciĩko ciakwa nĩgetha magongona makwa mamũkĩrĩke harĩ Ngai. Ciĩko cia Iburahimu gũkorwo ciarĩ njega, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa mũriũ Isaka. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa mũriũ ũyũ wa Iburahimu. Nakĩo kiugo kĩa Ngai ũrĩa we gĩkĩhinga. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ naguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio. Wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio. We wĩtĩkio waku ũhana atĩa? Nĩ njũĩ wĩtĩkĩtie ũgathira, no ciĩko ti njega. Na wakorwo wĩna ciĩko njega na wĩna wĩtĩkio wa Ngai, kwĩna ũtorania wa Ngai ũkuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ciĩko cia ciaku reke ikorwo ciĩ njega, na ciĩko ciaku itwarane na gwathĩka, tondũ Iburahimu onetio mũriũ nĩ Ngai ndakomplainire. We ũngĩarĩrio ona nĩkĩo kĩratũma mawĩra maritũhe, tondũ andũ matiendagwo marutwo ũhoro wa giving, kana marutwo ũhoro wa kũheana, kana marutwo ũhoro wa sacrifice. Mekwĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ gũkũ Theophilus na Jambo Radio nĩ ndĩmarutaga ũhoro wa tithing, ũhoro wa sacrifice, na ndũkabocwo nĩ mũndũ, tondũ na Iburahimu maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa arutĩire Ngai mũriũ Isaka kĩgongona-inĩ, Mwathani arogocwo, tondũ nĩarĩ ithe wa ũthingu na nĩarĩ na ciĩko njega. Ũngĩkorwo na ciĩko njega na ũkorwo na ũthingu, ona ndũngĩ complain nĩ maũndũ maya mangĩ ma kũruta. Nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Iburahimu ndacomplainire. Wetia mũriũ wakwa ĩ, reke ngĩbange ihũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkuona atĩ wĩtĩkio nĩ warutire wĩra hamwe na ciĩko ciake, naguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko ciake. Haha ta thikĩrĩria mũno. Atĩ naguo wĩtĩkio wake ũgĩtuo mũiganĩru kũna nĩ ũndũ wa ciĩko icio. We ciĩko ciaku ihana atĩa? Nĩ igũtũma wĩtĩkio waku ũtuĩke mũiganĩru kũna. Teheria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Eheria kĩnyararo wĩra-inĩ wa Ngai. Eheria kĩhũthio wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ thigari cia ndaimono ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ mathangania na thieya na mũhũthia. Icio nĩ thigari cia Caitani. Ũguo nĩguo thigari cia Caitani ihana. Mathangania na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. No gũthengia thigari ici cia ndamathia nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Nĩkĩo gĩgũtũma ũthengie, nĩkĩo gĩgũtũma weherie. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, namo maandĩko makĩhingio marĩa moigĩte ũũ, nake Iburahimu nĩehokete Ngai. Reke twambe twarie hanini ũhoro wa kwĩhoka. Ĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ haha matiĩhokete Ngai. Andũ aingĩ haha mehokete aciari ao, mehokete brother ciao iria ndongu na sisters ciao iria ndongu. Ona no ũmũninithie. Mũndũ ũcio wanyu mũtongu wĩhokete rĩ, menyerera ndũkae kũmũninithia. Tondũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria Ngai witũ agocwo nĩ kũninwo kĩninagwo, nĩ gũthengio gĩthengagio. We nawe nĩ wambia kũgoca your brother ũrĩa mũtongu, nĩ wambĩrĩria kũgoca your sister ũrĩa e mũtongu, nĩ wambĩrĩria kũgoca aciari aku ũrĩa marĩ atongu. Waga kũgoca Ngai ũrĩa we, waga kũgoca hinya wa Ngai, kĩu kĩragiria Ngai agocwo. Arĩ mũrũ wa thoguo, arĩ mũrũ wa tataguo, arĩ mũrũ wa nyũkwa, arĩ mwarĩ wa nyũkwa, nĩ gũthengio gĩthengagio. Kwaya gũkorwo ona gũkuithia brother ĩyo yaku yakuire yarĩ ndongu, Kwanyu gũkĩhana ta kwaharagana. Nĩ inyuĩ mwamĩambararirie ithenya-inĩ rĩa Ngai. Kwaya gũkorwo gũkuithia mwarĩ wa nyũkwa ũcio wakuire, nĩ inyuĩ mwamwambararirie ithenya-inĩ rĩa Ngai. Ngai akĩona angĩkorwo ũyũ gĩthirĩ nĩwe ũragiria ngocwo nĩ ciana icio ingĩ cia nyina ithathatũ, ũyũ nĩwe mũhũthũ gũthengia, ndige ciana ici ikĩngoca. Amen. Kwaya gũkorwo mwathengeirie irio cia rwĩga rũmwe, cia rwĩga rũmwe tu, nĩ tondũ wa kwaga ciĩko njega. Rekei twĩke ciĩko njega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ twatuĩka andũ a ciĩko njega, magongona maitũ nĩ mekwamũkĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo, atĩ naguo ũndũ ũcio agĩtuĩrwo taarĩ ũthingu e naguo, nake agĩtuo mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩatuo mũrata witũ ũyũ, nĩatuo mũrata wa Ngai. Nake agĩtuo mũrata wa Ngai. No atuo mũrata wa Ngai nĩkĩ? Tondũ nĩehokete Ngai. We nũ wĩhokete? We nĩ njũĩ wĩhokete your sister ũrĩa wĩ majuu. Wĩhokete your brother ũrĩa wĩ senate. Wĩhokete your cousin ũrĩa nĩ MP. Ona ndwendaga kũigua akĩarĩrio kana akĩũrio ciũria, nĩwe wĩhokete na nĩwe ũkuaga nake. Tondũ irio cia kũrĩa ciumaga moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Tũgĩe na wĩtĩkio na tũgĩe na ciĩko njega. Tũgĩe na ũthingu wa Ngai na tũgĩe na ciĩko njega. Maũndũ marĩa igũrũ rĩgũtwĩhokera nĩ maũndũ ma kũgegania. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩtĩkĩra gũtuo mũrata wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũtuo mũrata ũrĩa we nĩ Jehova Jire. Hĩ, ũngĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wa Ngai rĩ, maũndũ megũkĩgacĩra. Ũthingu ũrĩa wĩ naguo rĩ, ũtheru ũrĩa wĩ naguo rĩ, andũ megũgĩtĩkĩra gũgũtua mũrata wa Ngai. Igũrũ rĩgũgĩtĩkĩra gũgũtua mũrata wa Ngai, tondũ nĩ ũrahanda ciĩko njega. Iburahĩmu etinye mwana, rĩrĩ igongona no kũneana aneanire. Bwana asifiwe sana. Ĩwe ũgĩtagio magongona ma mbeca ũkarakara. We wĩtagio magongona ma mbeca ũkaigua ndũrenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Githĩ ndikwĩrire rũcinĩ he mũtumia ũrokĩte na taitũ ndianyitĩte ũguo. Na rekei ndĩmwĩre nĩ wega kwehererio mũkoroko wa mbeca na wa indo. Ndĩramũtara ndĩramwĩra ĩhĩ ndũkũruta taitũ ndi ĩno gũkũ. Tondũ ũroiga ũrenda kũmĩruta nĩkĩ by the way. Ĩĩ nĩngwendaga gwĩka ũndũ mũna, nĩngwendaga Ngai andirikane, ngwendaga kũmĩhotha. Nĩ mũiguanĩire na mũthuriguo? Nĩ mũiguanĩire na ciana? Aca ona ndimwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai witũ nĩ arenda ciĩko njega na nĩ arenda kĩrĩkanĩro kĩega. Aca tiga kũruta. Ĩka ũndũ mũna na mũna ũreke tũhoe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Ciĩko njega. Nĩ ciĩko irĩkũ njega njĩkaga acirika aya a Ngai? Nĩ ciĩko irĩkũ njega njĩkaga kana nĩ mbeũ irĩkũ njega handaga? Kũrĩ inyuĩ na kũrĩ andũ anyu. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ nĩ mũkuona atĩ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa ciĩko njega, na to ũndũ wa wĩtĩkio wiki. Githĩ ndwakĩiguĩra? Ti wĩtĩkio wiki. Ciĩko njega nĩcio iroka mbere. Wambe ũkorwo na ciĩko njega ciĩ na Ngai. Wambe ũkorwo na ũtugi mũingĩ wĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũigue line ya 25. Hey. Ta thikĩrĩria ũigue. Twacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Onake Rahabu mũka ũrĩa wa maraya-rĩ, githĩ ndatuirwo mũthingu o ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa ciĩko iria eekire? Ona e mũmaraya na e ũmaraya-inĩ wake-rĩ, akĩhonokia andũ a Ngai, agĩĩka gĩĩko kĩega, akĩgiria thakame ĩitĩke gwake na itũũra ya andũ matarĩ ũndũ mekĩte. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũrĩa agwatire arekio arĩa ũgeni, agĩcoka akĩmagereria njĩra ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtwathomire ũhoro wa maitho ma Ngai. Ũyũ nĩ mũtumia mũmaraya, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩmwĩtĩte. Onake Rahabu mũka ũrĩa wa maraya-rĩ, ugai ameni. Githĩ ndatui, ndat, eh, Githĩ ndaatuirwo mũthingu o ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa ciĩko iria eekire, nĩ ũndũ wa ciĩko iria eekire, tondũ wa ũrĩa aagwatire arekio arĩa ũgeni, agĩcoka akĩmagereria njĩra ĩngĩ? Amba gwĩka gĩĩko kĩega, acoka etĩkia, acoka ahoya. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ thatu. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũthatu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ĩtĩkĩra kũmenya Rahabu arĩ mũndũ, arĩ mwaganu, o na mũthuri ũrĩa warĩ kũu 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 ndarĩ gwake, no agĩka gĩko, atũraga athomanagwo o na ũmũthĩ, atũraga eranagwo o na ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ-rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuũ, o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuũ, no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ũndũ rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuũ, no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega wĩ mũkuũ. Ugai ameni. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũkorwo na ciĩko njega. Rekei tũkorwo na ciĩko njega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũkorwo tũkĩhanda maũndũ marĩa mega moiki. Rekei tũkorwo tũkĩhanda wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũkorwo tũkĩhanda maũndũ ma gũteithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũkorwo tũkĩhanda maũndũ mena ciĩko njega. Ũguo na rĩrĩa tũroka kũruta magongona-inĩ magongona maitũ kĩgongona-inĩ rĩ, githĩ tũbatiĩ kwamba gũkorwo na ciĩko njega? Githĩ tũbatiĩ gũkorwo na mbeũ njega tũhandĩte? Ona rĩrĩa tũgũthiĩ rĩ, nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, twĩtie wĩtĩkio ũrĩa mwega rĩ, githĩ tũrenda kwamba kũrutwo atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ciĩko njega nĩcio irabatarania, ti maruta. Ciĩko njega nĩcio irabatarania. Ũtonga waku nĩ waku. Ũnene wa Ngai witũ nĩ mwariĩ na nĩ mũnene. Atĩ nĩ ũndũ-rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuũ, no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ. Nĩ atĩa ũũ wĩtĩkĩtie na wĩkaga ciĩko njũru? Nĩ atĩa ũũ wĩtĩkĩtie na nĩ ũhĩtithĩtie rũũru rwa Kristo? Nyitanĩra na niĩ next Wednesday, mweri ithatũ, chapter 3, mweri ithatũ yoima kũ? Chapter 3, tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twarĩkia ibuku rĩa Jakubu chapter 2 na nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũingĩre chapter 3 o tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Jehova ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametĩria ũtorania mwega. Ngai handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra na ithuĩ tũkorwo na ciĩko njega wĩra-inĩ waku. Ciĩko njega nĩgetha wĩtĩkio ũtume thutha. Ona ndaimono ciakorwo nĩ ciĩtĩkagia ikainaina, wĩtĩkio ũrĩa wa ma nĩ waku Ngai. Wĩtĩkio na ũtugi waku nĩ mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra wa Jambo Radio. Na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Na ndetĩkia meka ciĩko njega, metĩkie Ngai nĩekuonekanĩra redio ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meka ciĩko njega igũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩũkũmaririkana na nĩũkũmatoranĩria. Jesu kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Tũrĩithie ũtũtungate na ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na ndũraigua mwĩrĩ wega, ĩtĩkĩra tũhoe hamwe. Ngai wĩ ũhonanagia. Twambĩte gwĩka gĩko kĩega gĩa kũhunjia kiugo gĩaku. Na haha Ngai kĩgongona kĩa ma, hena mũthuri mũrwaru, hena mũtumia mũrwaru, hena mwanake na mũirĩtu mũrwaru na mwana mũrwaru. Nĩ tondũ wa kwamba kũhanda kiugo gĩaku, na nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya. Maya gũkorwo magĩte kũhona, tondũ wĩtĩkio wao nĩ wambire kũhanda maũndũ moru. Ngai nĩ ndahera mawĩhia maya na mawaganu maya, to tũtiraiguĩte ũndũ ũcio mbere. Nĩ thengio nĩ gũtũruta, marute ũkombo-inĩ wa mehia, marute Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũmahonie, nĩgetha ũmaririkane, nĩgetha ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jesu kĩgongona gĩtheru, handa wĩtĩkio wa ũhonokio, na ũhande wĩtĩkio mũnene wa gũgũtungata, na ũhande rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩtheru, ciĩko njega, ndũire ciĩko-inĩ njũru cia mawaganu, ndũire ũmaraya-inĩ, ndũire ũtharia-inĩ, ndũire ũici-inĩ, ndũire ũhoi-inĩ wa mĩhianano. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahera mawaganu mothe, na nĩ ngũgĩa na ciĩko njega, nĩgetha ũnjiguĩrĩre tha, na wĩtĩkio wakwa ũgacĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, nĩ tondũ wa kũhonokia athuri na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndamaiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Ngai witũ aromuonekanĩra. Na Ngai witũ aromũnyita guoko arĩ we. Na tũhoe mũno, na tũregane na maũndũ mothe moru, tũregane na ũitangĩki wothe wa thakame, tũregane na ikuũ cia mĩthemba yothe, tũregane na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũingĩrĩtio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũregane na ũhoi wa mĩhianano. No nĩgetha tũiguo nĩ Ngai rĩ, twambe tũgĩe na ciĩko njega. Twambararia moko maitũ na igũrũ, na twetĩkia Ngai nĩegũtũigua, tondũ twambĩte kũhanda ciĩko iria njega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na tũrĩ thĩinĩ wa woro-inĩ ya YouTube. Ngai amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Nĩ ciĩko njega weka ĩ, cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na gũtuĩka gĩtugĩ, Ngai arogũtoranĩria. Wambararia moko maku na igũrũ, tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩega weka, gĩko gĩa tha, ĩtĩkia na ũrĩa ũgwĩtĩkia nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cioho iria wohetwo nĩ wohorwo. Ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ wa ruo nĩ woima thĩinĩ wa ruo. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũthatu. Gĩa na ciĩko njega na wĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Mwathani Ngai mwene ũhoti, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Na ũhoti waku ũreke wonekane. Hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Ndamũgitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũtikũnyitĩkana, mũtikũnyitwo nĩ ndamathia. Tũreganĩte na roho wothe wa ikuũ, tũkaregana na ũhoi wa mĩhianano, tũkaregana na hinya wothe wa Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩtĩkĩtie thakame theru ya Gatũrũme ithuĩ, twĩtĩkĩtie ũtorania wa Ngai witũ. Tũtigũcoka mĩtugo-inĩ, tũtigũcoka mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũgũthiĩ na mbere na ũtugi na ũhonokio wa Jesu witũ. Twanĩrĩire na tuge Jesu nĩ Mwathani. Ngai ũyũ aromũririkana. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndaria kĩrathimo igũrũ wa wĩra wa moko manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu. Amũkĩrai hinya wa Ngai na mũgĩe na ciĩko njega, nĩgetha mũhande ciĩko njega, na mwahanda ciĩko njega wĩtĩkio woka igũrũ rĩanyu. Mwambararia moko na igũrũ, Ngai nĩegũkũigua. Ndambararia moko na igũrũ, Ngai nĩekũnjigua. Ndahanda ciĩko iria njega, Ngai witũ arokũririkana. Ndĩraiguithĩka hoere atumia othe aritũ, Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ingĩra rĩmba wondi citũ ihinda rĩrĩ nĩ tarĩo Herode oragaga ciana, ihinda rĩrĩ nĩ tarĩo Firauni oragaga ciana cia tũhĩĩ. Wĩ ũhonokagia, honokia ciana ciothe cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Honokia ciana ciothe, Mwathani, iria iragĩo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndeganĩte na magongona marĩa metagia thakame ya ihuno, ndeganĩte na magongona marĩa marutagwo atumia makue makĩohoka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩmba wondi ciothe. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana iria iciarĩtwo mĩeri 5 mbere na mĩeri 5 thutha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, ndacitigithũkania na mbara ciothe cia Caitani. Ndetĩkia ikuũ ciothe iharĩrĩirio kucimu, ciana citũ itigũkua, atumia aitũ matikũinũkia ngoi theri. We wĩ Ngai wĩgocithagia, we wĩ Ngai wĩyonithanagia. Ndahoera ciana ciothe iria ciumĩte Labour Ward, ona arĩa marĩ Labour Ward ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa mararĩba ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ciana iria mũgũciara nĩ hotani. Ndahitha ciana ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Caitani, thikĩrĩria, mĩbango ĩrĩa ũrabangĩra ciana ici ndĩkinyanĩra. Nĩ ciana itheretio na thakame ya hinya wa matu-inĩ, nĩ ciana itheretio na thakame ya hinya wa Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Caitani, rĩrĩa waharũrũkirio thĩ, igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire, no nĩ rĩoigire nĩ tũrĩtoranagia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Igũrũ o rĩrĩ nĩ rĩoigire nĩ tũrĩgũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩ mũtoria igũrũ rĩa ciana citũ, wĩ mũhote igũrũ rĩa ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, wĩ mũhote igũrũ rĩa atumia othe arĩa aritũ. Rũcinĩ rũrũ ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamarigicĩria na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia we Ngai ũyũ waguũria ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ na ũndũ ũreka igũrũ rĩa ciana ici. Ndaciamũra, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ciana ici ndakwamũrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku we ũrĩ tha, nĩ tondũ wa ũtugi waku we ũtuganaga, nĩ tondũ wa hinya waku we wonanagia icoka ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengera ndungata ici moko-inĩ maku, marĩithio, matungate no mamenyerere. Tha ciaku reke itũkinyĩrĩre, Jehova. Hinya waku reke ũtũkinyĩrĩre, we Mũrungu mwene ũhoti, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Igua tha nĩ tondũ wa ciana iria irĩ Marĩmba Ward. Igua tha nĩ tondũ wa ciana iria ciumĩte Labour Ward, ci cia thikũ, ci cia mathaa, ona arĩa marĩ na matukũ, ona arĩa marĩ na mĩeri, me guoko-inĩ gwaku. Wĩ ũhotanaga, hotanĩra bũrũri ũyũ, Ngai. Wĩ ũrũagĩrĩra, rũĩrĩra bũrũri ũyũ. Igua tha, mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa rũciaro rũrĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta na ũkarũtua ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndũkareke rũherithĩke. Twĩ harĩwe, mũrĩithi ũrĩithagia, twĩ harĩwe, mũrori ũroraga, twĩ harĩwe, Ngai mwene ũhoti, we ũhotaga kũrũa mbara citũ ciothe. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ ũmenyereri waku. Ruo rwitũ nĩ ũrũĩ Jehova, mathĩna maitũ nĩ ũmoĩ Jehova. No nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ, nĩ ũthurĩte na ũkaamũra. Ndĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũhĩrĩga wa Lawi, arĩa mahoyaga na ũkaigua igua, arĩa metanaga ũgetĩka ĩtĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra tu bũrũri ũyũ tha, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tũgũkinyia hau programu itũ ya rũgendo rwa atũmwo, tũkĩingĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaingĩra chapter 3, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ Sunday tũgakorwo na special anointing service, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngathoma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na wĩ karibu sana tũgakĩnyitanĩra hamwe nawe. O ũmũthĩ no ngũcoka kuo kĩndũ gĩthaa gĩa thaa inya, nĩngũkorwo ndĩ live, Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku-inĩ ritũ rĩa Atũmwo, tondũ nĩ tũrorete rĩu kũrĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Namo mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũkoragwo tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia. Ũguo waingĩra YouTube-inĩ yakwa na ũ subscribe nĩ ũrĩtũmagĩrwo ngengere rĩrĩa twĩ live na rĩrĩa tũrĩ ũrutani-inĩ kana rĩrĩa tũra study Bibilia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Mister Wanjohi Ngai akũrathime na ũngeithĩrie andũ acio mũno marĩ bũrũri-inĩ wa USA, ũngeithĩrie Mister Gĩtaũ mũno na ũmwĩre nĩ akirĩte mũno, ũngeithĩrie Wagatua mũno, ũngeithĩrie Mary Ndangũ mũno na othe arĩa matungataga mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio arĩa njũĩ na arĩa itoĩ na arĩa matũthikagĩrĩria, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nawe ũtahotaga kũhunjia na kanua, ũhunjagia na mbeca ciaku na nĩ ũhetwo kĩndũ nĩ Ngai gĩa kũhota kũnyitĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio, Nyitĩrĩra wĩra ũyũ, na wanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, andũ aingĩ mahonoke, kĩrathimo, kĩhumo gĩakĩo nĩwe. Ũguo Ngai akũrathime ũkĩnyitĩrĩra mĩtambo ĩno na ũkĩmĩ support na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ ngũkinyia ũhoro wakwa hau, na ũngĩnyenda no ũnyone YouTube-inĩ, namba ciakwa ciothe cia thimũ ciĩ hau, na no twaranĩrie ũndũ o wothe. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũgakĩheo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu ũkũragĩrwo ha Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Rũma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. Jesu angĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iyakĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.